kumurehe nimukwenda ndiuka ringi na njuge Greek ya nyumba ino itu please please ndio tuli andu ogi kai tuikare twendanite tuikare twina urumwe twaragia giki twaragia giki tondu hinya witu ni urumwe ki na twaikara twendanite tuyaragia kimwe tuiciraga maundu maitu twi hamwe na gutire maundu maitu mangihitana nigetha tukiaria na andu aria angi tukakorwo na hinya wa kwaria nao tukwenda kunyitana na Kenya iri yothe no tugithie kunyitana na Kenya reke tuikare twi na hinya na hinya witu ni urumwe na wingi witu na twaikara uguo maundu maitu ni maguthie magirite kwoguo niĩ ndauga asanteni sana na niĩ ndetĩkania na nyũtũ ciana nĩ iciarwo ndĩrenda kũigua mainũke tene rĩu thaa ithano marĩkorwo makĩinũka rĩu ndoremirwo nĩ kwĩbanga mangĩkinya thaa ithano mũtingĩtharamĩka ũgĩgagĩkĩarĩ harĩ ona mahinda no rĩu nĩmarainũka tene rĩu na inyuĩ andũ arĩa maranyuaga njohi arĩa marakomaga mĩtaro-inĩ na inyuĩ atumia mũkĩmamũkĩre mwamathambia wega magĩra-rĩ mũndũ nĩ acoke mũciĩ mũtigakĩmakacĩre mũno ningĩ nĩ magũcoka kũrĩa maratũraga Ruth Mwaniki asante sana I'm happy to see you nĩ ndaigua ũrĩa Sabina auga I will see what to do we are one team na njuge atĩrĩrĩ atongoria aitũ arĩa tũrĩ thirikari-inĩ ya UDA Grupu ĩno ĩtongoretio nĩ Sabina Chege nĩ yekire wega mũno nĩ gũka kũnyitana na ithuĩ tondũ nĩ twagĩire na hinya tũmamũkĩre na tũmatĩe na tũmahe gĩtĩo na mũndũ ona mũndũ ũngĩ agĩũka ndũkaigue uncomfortable kĩndũ kĩũru kĩnene no kĩro wĩingĩre kĩ andũ othe moke ndahingũrire mĩrango ya andũ othe arĩa marĩ Jubilee arĩa marĩ Azimio othe mũke rungu rwakwa nyũmba itũ ĩkorwo na hinya na twaragie kĩmwe kwoguo ngwenda kũũria atongoria aitũ a UDA welcome everybody niĩ ndĩ mũtongoria wanyu taarĩ nĩ njugĩte reke andũ othe meke atĩa moke gĩthurano nĩ gĩathirire tũtikwenda kũmenya we waikirie kũ we waikirie kũ ndeto icio itirĩ bata kĩrĩa kĩ bata rĩu nĩ ũrũmwe wa rũrĩrĩ nĩgetha tũkorwo na hinya thirikari-inĩ tũgĩthiĩ mbere hau nĩ hega na rĩu Jubilee yothe Sabina nĩ arehire akanini kega ngũnjiri wa mbũgũ andũ othe twĩ hamwe we are one team under the president William Ruto na ndũthiĩte wega asante sana kwoguo rĩu reke tũnganie mbeca nĩgetha tũithie kanitha